turathi na mbere kumurika itumi cia Azimio korwo magicoka mirurungano-ini tugithie buriki bona Kinyanjui ni wo wakanite muno na ndera riu tucoke hau okiririmbe-ini kiu tukorwo tukimurika horo igamaini na riri twakorwo tukihutia horo wa Mũrũgũtũ Raila Amolo Odinga na he kaundu kuhutagia twakorwo tukirenga horo wa gathabari ka Mũrũgũtũ Raila Amolo Odinga na njiguagite karugano gaka Mũrũgũtũ Raila Amolo Odinga ndaigua uga ndatigithagiria niki giki atatigithagiria ona ndari ate na ni akoragwo akuite mundu ungi na ngiona we ni warema ri we mwena wake nduteaga tungicoka gathabari kanini tucoke 1990 ni amanjire na kiama gia KANU 1992 na akiheo secretary general hindi yo uria wari secretary general wa kiama gia KANU etagwo Kamotho wa Mathioya MP wa Mathioya no wari secretary general nigetha nake Moi ahorahorerwo ni wathani no tongoria na hote gukirikia tamu yake ri a incorporate kiama kia Raila Amolo Odinga LDP na mekasarani ri agitikira kuheo federal office ya kiama gia KANU ona gutuika ndakiri na office na marigiririo matwarana na former president Moi ri wendi wa Moi ndwakinyiranire tondu othe ameta kasarani ri na ni erirwo ni akane utongoria ri ona kina Mheshimiwa Musalia Mudavadi ri and by then Professor George Saitoti ri othe ni mari na mwihoko ni megutigirwo na niho Moi amerire amarora ni ona gutire mundu ungihota gwika atia gutongoria bururi uyu otiga Uhuru Muigai wa Kenyatta riu hindi yo andu acio othe matiakenire na Raila noguo atindekanire na agika campaign na niho haha Mwai wa Kibaki mutongoria ukihurukite na agakiehera thina ri matonyire nyumba mona Moi ni kuonekana Moi ni aruta Uhuru na matonya nyumba ri makira na Kibaki tosha meka mucemanio ria mekire ndio kwari nak Kenya yari mwena wa kiama gia Charity Ngiro na ni kwari na akina Wamaru wa kijana uria wari vice president uria wahurukire nake ni akiri na kiama giake nake Raila Amolo Odinga ni ari na kiama giake nake Mheshimiwa Mwai Kibaki ni ari na kiama kia DV moimira ri moigire Kibaki tosha na niguo mekire campaign Mheshimiwa former president ona mutino wa farafara na guku Machakos ri we ndangiahotire kurura bururi gwika campaign na kuoguo ri ni aya angi mari nao timu yao Raila Amolo Odinga wa Maru wa kijana kina Charity Ngiro ari na kiama kia Rainbow Coalition mororire bururi mugima magika campaign na Kibaki akihota Kibaki akinengerwo ruhiu ri akiandirwo ofari ari huiru chia-ini kuguo ndangiahotire gwika ati na kuguo andu aria moinire kiriti na mathuthire kiriti ri ni matongoretio ni Raila Amolo Odinga na mahinda maria mafomire thirikari na kinengerwo minister ya farafara ri minister ya farafara ri makirikiriria miaka 5 ri ni moimanitwo na makaremano to ni nguririkana he hindi Kibaki afutire ma minister mothe na gugikara gutari ministry na hau niho nginya ona niho meherio ri na ni kuri ma minister marehetwo ni former prime minister nake Kibaki akaruta mamwe nake former prime minister ri Minister wa Agriculture by then ri ari president William Ruto ari William Ruto ona akifuterwo oha akifuterwo ro hau na kuoguo ri gwathire riu gukirikirira ri Kibaki magikorwo matire rumwe na Raila Amolo Odinga niguo 207 former prime minister makorirwo manyitanite na William Ruto hede ya Pentagon na magikorwo ni meka atia na wona meka campaign ri niguo gutuikikaga Raila ni acindite githurano no gugituikika tiwe wacinda ni Kibaki wacinda na kihitithio tuko na gugituikika niwe guthie na ki na mbere ndaiganirie niguo kwagire na national record Kofi Annan ni agioka Kofi Annan ni oka ri niho riu
hakoragwo na rwario ruru tugaga thirikari ya nuthumuga to ni akinengerirwo office ya prime minister na Kibaki agitigwo na president na ni ukuririkana mathire na Naivasha tondu mendaga parliamentary system na guo mwena wa Kibaki mendaga presidential system no riu mathie mucemanio gucira ri still makiingira mutego-ini wa mwena wa thirikari makiguithaniria no ria thirikari irenda tugithie tu still presidential system kuguo ngenda kuga kuma 1992 Raila Amolo Odinga ndorire tondu ni ahotire gukinyaniria itumi ciake na gutuma Uhuru age kuingira na Kibaki agikiingira haya tuoka hindi ya Kibaki nio na thirikari ya nuthumuga tuoka hindi ya Uhuru wa Kenyatta anengerwo guoko nake ni apenyire na akigia na handshake na thutha wa kugia na handshake ri ni tuona uria Githumo kwarutwo wira na kwagia na maendeleo na hau ni no ndimuhe plus tondu Githumo gwaturite gwithua gwikiraga andu ake maturite me thutha na guo gwika ngeithi gwake ri ni gwacenjirie ni gwacenjirie thura wa Githumo na kuria stronghold ciake riu rita riri niguo rera turania atiriri end game ya mundu gwitwo Raila Amolo Odinga thutha wa githurano riu giturakorio tugigika 2022 niriku niki mundu gwitwo Raila Odinga aretha tondu amuthikiriria ri araugire ni ati ngeithi ndirenda riu hau hanu thumugate maundu macio mothe anakorwo akiheo ri gutiri kindu na kimwe arenda kari kigiki Azimio maretha na niki mundu gwitwo Raila Amolo Odinga aretha rita riri ningomba gukwira undu umwe na njire mwiroreri na nyite wega na ndimwire ona haha ndekwaga kiria arenda na kwaya gukorwo ona nginya president we mwenyewe ndari aramenya kiria former prime minister arenda ona ateti aria mamuthikiririe matire maramenya undu umwe wa mbere ngwenda kuga ni atiriri ni riri guoka BBI ri ni okite ena mwihoko munene muno ni akuite BBI na BBI ni kuite maundu mamwe meguteithia kirima na ni akuite thani imwe ya kuona nake andu akirima ni makanyitanira hamwe nani nigetha meke atia nigetha ona nie mahe wathani ndongoria miaka 5 na former president akuite thani cio cieriri ni igwaga kana ni citagwo mwana angithie ekirirwo irio ni nyina ri ekirirwo thani igiri na imwe atwarire muru wa nyina ri acite na ruturiko ri mwana uria ugutwaragirwo irio ri ena right ya guka kwi nyina ekirirwo irio ingi oigani ndaitirwo irio ciakwa no uyu waita na ruturiko ri ona no ararire ngenda kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakuite thani igiri imwe ya BBI na imwe ya guteithiriria former prime minister athie na mbere ni ciitikire ni turonire uria kurathire tondu former prime minister ndanahota gukinyaniria kuheo support njega nigetha eke atia ona gutuika ni aroiga ni ahotire na turakiona hihi maundu maria marerwo ndariri tukona ta ahotire no kuri undu gwathire nyamu ino ya BBI ri na gwatuikikire atiriri yoka kwandika andu wira na kuoguo ekurituhiria Wanjiku murigo na ni yakuite uteithio mwe wa andu a Mount Kenya region ta uhoro wa one man 1 shilling 1 vote andu akirima nao matinateithika kuguo thani cio ciere ciaitika riu ri former prime minister ona ni mwaita thani yanyu na ruturiko ri riu githe tutirarira no andu ni maraheirwo wira igitikia prime minister nikio giki kina Musalia Mudavadi andu aya mongereirwo 25 CAS ona no Wanjiku muongerere murigo no hau hatire na thina andu matirona ta hena no uhoro wa one man 1 shilling 1 vote ri andu aitu ni marakuira raini-ini metereire mbeca cia basari no kuria kungi andu maragia na gwika atia riu ngenda kuga atiriri former prime minister ri acokete o kwi Wanjiku aracoka o kwi nyina na nyina ni bururi wa Kenya we kiria aretha na kiria arafuata
ndegukiaga niguo he maundu akoretwo akiuga tutie turakimenya biũ nĩ kĩaretha no nĩ turakĩigua maundu marĩa akorwo akĩgweta mamwe na mamwe atuke haha maundu megemani na IBC nĩ arauga mũndũ gũtũ andũ aya Cherera 4 makorwo magĩcokio Justin Nyang'aya mũndũ gũtũ Irene Masit mũndũ gũtũ Juliana Cherera makorwo magĩcokio wĩra na agacoka akauga reconstitution ĩno no nginya ĩkwo no na ĩgĩkagwo nginya andũ aya mathurĩtwo nĩ mekomba marũgamio wĩra kũringana nake nĩgetha makorwo magĩbangwo werũ na tũrĩa kuga inclusion ekorwo ya andũ othe hihi nĩ gwĩciria gaka nĩ kaũndũ egũkorwo gagĩtĩkĩrio nĩ thirikari tondũ athikĩria thirikari nĩ ũnjĩrie kwĩnao mararũma kĩromo na makauga aca aya nĩ ndaiguire mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa akiuga arĩa ana matingĩcoka tondũ magũtirĩ watho ugĩte ũguo no ndathikĩria mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga arauga mĩario no gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩcenjia nĩ tũkuona mĩario nĩ gĩtũma nginya maũndũ mahĩtũkĩtio nĩ gatiba ya mwaka wa 2010 hihi magĩcenjio kana makĩregerio hena ngundi wiru gũtirĩ ũndũ tangĩcenjia tondu nginya watho guo mwenyewe ri wikuo ni tondu wa mukenya no ti mukenya wikuo ni tondu wa watho guo priority ya watho o wothe ni uria ugukorwo wina environment njega ukira mukenya no ti kumuhinyiriria gitumi kia mutongoria wa mung'ethaniro kwaririria uhoro wa Cherera 4 tondu atongoria a ABC macaguragwo ni ciama ti to thirikari irakungagia wara yuke imarehe marioika na gutuikeke ni kwagea naki na atongoria a ABC mangigia kuo ri acio ni auda ni athirikari ira kate irathana no matikuite ciama ciothe iria cithiini wake tondu kwagirwo ni guka ciama ciothe na na andu angi civil society Law Society of Kenya kuformwo na kurehwo ABC koguo we mwenyewe ri tondu no manyitete itemi guthondeka ABC ri ndari kihoto gia hatire na kihoto gia kurwo ni mundu ndagirwo ni kumaririria tondu ni kugwa magwa moko-ini ma thirikari na magwa moko-ini ma thirikari makiruta makiruta wira no tore onaga atiriri ona taru na guku Turukana ri githe gutitwaritwo thigari niguo moraga andu thigari cio ni maranyitwo ona matingitwarwo thero kuoguo ri gukorwo aya Cherera 4 mari against gukorwo kuga mwena wa Kenya Kwanza ndona hota ri ni mari na right tondu itagwo Independent Electoral and Boundary Commission mena kihoto kiao kana me right cio cia gwika no toria na judiciary githe tutironire marugamia CAS na kuga matikambe gutonya wabici niki thirikari kirakigiririe force ona gutuika tutikio kana ni kuragithie na wara magikorwo makiruta wira tondu na judiciary ni independent koguo ngenda kuga institution iria ciothe twina cio cia thirikari including IEBC ri ithondeketwo ni a Kenya koguo ri turi a Kenya ri ona in fact ti mutongoria wa mung'ethaniro uratetera macoke ni ithu a Kenya tondu ni ithu marugamigire na ithu maruraga right itu ni atige gukunderio kwirwo ati ni mutongoria wa mung'ethaniro ni ithu turenda uguo muno nini niguo ni hega mundu gwitwo Jeremia Kioni uria wari mubunge wa kuria kundu gwitagwo Ndaragwa muthenya muthende muthikiriirie na ngenia muno makiria tondu akorirwo akiuga ni ndetwo wa mathufuria no ndikumaiga thĩ nĩkũririkana president nĩaregete kũmwĩra acokerie amaitũ thufuria no augire ndegũkwa gĩciga thĩ nginya ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ thĩ na nĩma ngarama ya mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ĩtarahinyĩria nginya we bwana Kenyanjui nĩnjũĩ no ĩkũhutĩtie handũ tũranie atĩrĩrĩ ndeciragia atĩ no wa Kenya ahũtu kumbe nginya arĩa marutagĩra thirikari wĩra onao nĩ ahũtu ngaigua nginya rĩu nĩingĩaga nĩmegũthiĩ nginya kũrĩa Zambia gũkorwo makĩrĩma kuo handũ marĩa megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na thirikari na twĩna mwĩhoko atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũthiĩ thĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩamahete kiumia kĩmwe nĩkĩrĩkĩtie gũthira na nĩakũnjiguire ta kũmongerera grace period tondu ngwĩciria mweri wa Ramadhan wahota gũthiĩ nginya thikũ ingĩ ta 10 ũguo nĩgetha mĩrũrũngano ĩgĩcoke nĩtũgũka hau tũkĩrĩkĩrĩria no tũranie atĩrĩrĩ ngarama ĩno ya mũtũrĩre nama nĩ ĩgũthiĩ thĩ undu wa mbere ingĩenda kuga no undu wa kumakania muno ungiona thirikari iremetwo nĩ kũrĩha aruti ayo a wĩra na mũndũ ndarĩ na mwĩhoko ũngĩ thirikari yo no guthiathie ikorwo ndiagirire ni gukorwo ĩ wathani-inĩ tondu ni kuonania ni thirikari ikite atia ni thirikari haru kana ni thirikari itari na mbeca kana ni thirikari itaramenya gutongoria gwake gutongoria kwa bururi na
tareke nyongerere karugu kangi turi hau ndaiguire mundu gwitwo Pio Wandai akiuga ati thirikari ino kiria ikite ri ndirakorwo igifollow uhoro wa kurora maundu maria mena bata muno irakorwo igitengera maundu mamwe maria matane na bata hihi mibangirire yao ya maundu neyo ina thina no ndathikiririe ningi muno wa president ngakorwo agiwa agitugiria ta mundu gwitwo David Ndini ukuririkana nirigite kumutugiria na gukorwo kiana advice njega muno makari cia uhoro igimaine na economy ya bururi wa Kenya ni atia kurathi kwi maundu hi turahithi ni ukuririkana nginya kwina uhoro wa maguta marihagwo na ciringi ya Kenya handu ha ndora na maundu maingi muno makari marathi na mbere thirikari no ikorwo ina uhoro wa gukorwo ikirora na hau gabere handu tarona kana hihi ne ndumanire no twirwo maundu mega muno na tuthome maundu mega mandikitwo mandiko-ini na strategy na planning ya economy na ki niguo ucio ni undu mwanya ku implement naguo ni undu ki ni undu ungi naguo ni undu ungi na ndirenda kuga atiriri iguru ria maundu mothe ona wona muheshimiwa Jeremia Kioni ena gathaburia mutwe kena meaning inene muno na ngikorwo thuburia ndiri na meaning ri ona hurubaru ria kiri na meaning tondu na hurubaru ri kindu kiria kinogagia mundu muno ni kindu kiria mundu atangienda gwika te no thirikari yokire na hurubaru ona gutuika ru horo wa hurubaru ni muthiru itoikana wakire wa gukiguciriria Wanjiku agiikie ki agiikie kura ngenda kuga kwina mathina maingi matari maraguokaka kana makamenyekana uria mekete ati matari na kungikorwo ni gwakinyirira gutuikike ati Wanjiku ndari na mucara ri muruti wira wa thirikari ri ukuona tugithianga ta gukorwo kuhana ati no gukorwo kwina thina munene muno ona no wone andu riu moimira na magia na gwika ati na njuge iyo ni njira imwe ingikorwo ikihe mung'ethaniro hinya angikorwo ndoya ni mekwiyumia na mehure githuri kwage miariririo miega ikugia na gwika ati ona aruti a wira no magiikare mieri ire matakiri na mucara no makorwo meritwo ciugo ciama na thina uria munene muno ingenda kwira mwiroreri tondu turiona twina muturira wa bururi uyu ri uhoro wa kampeni ya ciugo cia maheni ni twagirwo ni tumeigirire kabiro na njira nene muno makiri tondu mwihoko uria Kenya Kwanza merige a Kenya tondu makiugire Kenya Kwanza hariu Kenya Kwanza ungimiiga namba cigana andu matire na mucara mutundu kiri urakigwa ona gugituika riu no tugithi tukieherere uhoro wa mutu ona gutuika uri ona bata naguo tondu maragithi makoiga mutu ni umite 230 tukinyetio 170 no kihoto na mani atiriri ni turakiona Ngai ni aragiteithirie ni kuroirire ngura na ni kuri na njira uria irio cingika atia irio cingigena na kuoneka no ngenda kuonania atiriri matingikorwo makionania mahitia maria marari na thirikari iri ingi tondu no ruo rwimbo turu ria makoretwo makiinira ki a Kenya na Kenya ni anogu Kenya ni anogu ni kwirwo uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenya ta thirikari yake ya mecire kana yekire atia tondu ni turona wira uria yekire atia yanyitanirie uhoro wa infrastructure na gutire kwaga ki gutire kwaga mucara njuge atiriri ithe tutirari o guku korona igikika gutirari ngari cirathiaga gutirari mawira mararutwo na kambuni cikahingo no gutire aruti a wira magire muca ona kambuni private sector ri ona maga kuheana mucara wothe ni maheanire mucara 50% gugutire mundu wa umi ino thirikari turerirwo ni rathi hathara ya bilioni 2.5 kwagia na mururungano ri kai cirathie kustangihota kuriha Wanjiku mucara riu ndingikora tuga mucara ni wikire atia ni wagire kugo ngenda kuga atiriri priorities cia thirikari ri ni andu atukanire niguo aya wadirikania ciugo cia senator wa kuria Kakamega Boni Halwale mundu wa humundu akiuga atiriri ati economy yari njuru hindi ya gibaki nginya ihinda ri ethini wa thirikari no nerona ta hihi kwina thina kiuria giako kia muico tondu mwerekeri wa kwaranjira mathaa maitu na mathira rona ihanya ri tukorwo tukiurania kiuria giki mundu gwitwo Raila Amolo Odinga arauga dawa ya moto ni moto na mugucoka mirurungano-ini thutha wa mweri wa Ramadhani gukorwo githira meri iguthiete na mbere twithini wa mirurungano ni kuga ati thirikari ire twi nayo ndingiigwo ndungi tiga igwire mirurungano tukirikia tu second that niguo maronania tondu riu ri ona wenyewe ri handu ha kuheana undu wothe no wagirwo ni gukorwo ina work plan niguo bipartisan president ni etana
up to date ni twagirwo gukorwo tumenyete atire within a short time niguo miario tondu ni bururi turaririria tukwariria ki ona ni moiga openly ti thirikari turagayana no tondu wa kwenda bururi ri tuguthie ABCD ino niyo njira ria tugwika atia tukuhuthira na meherie meciria makuona bururi tari wa bunge bururi ti wa bunge bururi ni wa Akenya na Akenya ri nio ene ki nio ene kuga uria bururi ukwenda gwika atia gutwarithio na mbere ni kugia na andu angi mekugia na uigiririku wa gwika atia wa kurugamirira Akenya atongoria dini civil society rules of Kenya andu amatatu na andu yangi tondu andu aya tuthurite turero nio agutwaririria ri amwe ni magurirwo tungikimehokera wira atia matwariririe angikorwo nginya gukorwo tumehokeire wabici na ciama iria twamehokera ningi ni maguru ni undu wa nda ciao koguo ngenda kuga atiriri kwaga miario miega na kwagia na andu mekurehe kiria ri mirurungano ikuhiriirie ki irio murango-ini niguo nehega tugikira gaturuma ho nje no tugwetha ringi tondu ciuria ni nyingi muno makaria nginya haro wa giturwa giki official opposition na maundu mangi no ndu wa mahinda reke tukinyie hau mundu gitwe Erastus Mwanere Muru ne ngatho ne akwirorera na ugana wacira wega muno makaria gakirite tikita igana rimwe hau mundu gitwe Mary Size asante sana ndanye njira imwe no riku mora wa moro aranjira emetheini muno makaria mundu gitwe Saimo Gatanga Kagai wa Cai aranjira Dereti ne jaga muno makaria ithe wa Franklin kuma kure Garissa county aranjira tuhe muno makaria na gatakate ka andu ingi muno makaria ma agitumite andu meri tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno makaria jetikiria twikire gaturumu hau ngatho cia mwanya muno makaria kuri we ne gwitikira guka korani na ithue guku kwa Wega TV na kuri we mwerori tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno makaria ne gutuhe maido o ndomwe mahinda maku muthenya uyu wa kana na o muthenya wa kana wa kiumia turiko tugiikarira njung'wa ici nigetha tugathie na mbere kurania bururi urorete na mwena uriko hono tugikira gaturumo ngai enda tugacemania ringi muthenya wa rucio thiini wa mohoro maito ma thaa 7 nie njitagwo Ngetega Kamau wa Githĩnji nake uria tukiuma nake mwena wa Bisha agitagwo Wangari wa Ng'ang'a mwana uria wa ugitwerekagĩria kana gutuhe mwerekera etagwo Wangari wa Rukwaro ne matutwara wega muno makare tukauga ni ngatho na ndingĩkiriganĩrwo nĩ nyarari tukiuma nayo mwana uria ũngĩ hĩndĩ ya mohoro agithie na mbere ukorwo agituhe mwerekera na njĩra ya ciĩko etagwo Ng'endo wa Ngumo uria tuthondekere mbica citũ kana editor witũ etagwo Mase Nyambura nake muthuri tuthondekera graphic citũ etagwo Shem Kenya Juice cemania muthenya wa rũciũ ngai enda ũrarie mwago. Goodbye and good night.